Karangu Muraya nĩakoretwo aihũrĩtwo nĩ marakara kuma mũthenya wa ira rĩrĩa arakorirwo aking'ethanĩra na mũrũmĩrĩri ũmwe wake, and this was after he shared a photo of him and his wife. Na mũrũmĩrĩri ũmwe wake arakorwo akĩmũ-attack na kũmũcinũra na njĩra ya kũmwĩra atĩ ke akoragwo mũng'aru hĩndĩ ciothe, smartly dressed, no goka atĩ nĩ mũtumia wake ndakoragwo agũrĩire mũtumia wake nguo njega ũgĩ-compare nake. Na ndeto ĩyo ndĩnakorwo ĩgĩikara wega na Karangu Muraya, na nĩarakorirwo agĩ-clap back to that fan na kũmwĩra atigane na family yake biũ atigane na mũtumia wake na ciana ciake, and he should keep his family's name out of his mouth. Na rĩu ona kĩroko kĩa ũmũthĩ harĩ ona mũndũ ũngĩ wakorwo agĩ-attack Karangu wa Muraya na njĩra ya kũrekereria kamũcoro ga Karangu Muraya amũcorete in a way as if to try and provoke him. Nĩko gabica gaka karĩa onako gatinakorwo gagĩkenia Karangu wa Muraya ona hanini, na he has taken to his Facebook page na kuga ke ndararega atĩ no ĩkorwo mũndũ ũcio wagĩcora mbica ĩno, this is how he views Karangu wa Muraya, no agakiuga ndekwenda ona hanini gũkorwo agĩkenanĩra na andũ arĩa maragĩkorwo makĩmũ body shame, akiuga ma this is body shaming, na akĩririkania mũndũ ũyũ atĩ he should remember that Karangu is a father, hena ciana ciramwĩta baba, na he is also a parent, na koguo gũkorwo agĩka maũndũ ta maya it is not okay at all. Ona akiuga atĩ there is still someone who calls him a brother, someone who calls him a friend, na akauga ke nĩetĩkĩrĩte ũrĩa arĩ, he knows how he looks, na atibata gũkorwo mũndũ akĩmũcinũra na njĩra ya kũgeria kũmũ body shame. He knows he is fearfully and wonderfully made, na koguo rĩu ti itherũ egwĩtĩkĩra ona hanini. Na he has shared this akiuga, mimi sikatai hata kidogo, kulingana na wewe huyu ni mimi, sikatai sinunuliangi my wife nguo, but before you body shame me, remember there is a baby who calls me daddy, there is a parent who calls me son, there is someone who calls me brother, and there is a person who calls me friend. Finally, me, I know I'm fearfully and wonderfully made. Continue enjoying your holiday with your Mr. Perfect. Ti ũhoro. Karangu akiuga atĩ marĩa mothe andũ mekwenda kũmũikĩria nĩ okĩnde kũregana nao, no mũndũ aikara akaririkanaga atĩ he is a father, hena ciana cimwĩtaga baba, hena aciari mamwĩtaga mũrũwe, na ona nginya he mũndũ ũmwĩtaga mũrũ wa nyina, na oho harĩ ona andũ makoragwo mamwĩtĩkĩtie as a friend to them. Na koguo mũndũ ũrageria kũmũcinũra ndegwĩtĩkĩra, but it is okay, nĩetĩkĩrĩte ke ũguo ahana despite what people may be saying out there, gũkorwo akĩmũnyũrũria in a way to make him feel less of a man, kana trying to put him down in a way ya kũmũnyũrũria ndegwĩtĩkĩra. No akauga ona mauga ndagũragĩra mũtumia wake nguo ona mwamũ body shame, he knows what he is wonderfully and fearfully made. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe now.